barabara ya Thika yambiria gwakwo super highway ngiciria nguthie gwa kabara riu ari kurituhire athi gwa kawaida ki ikanda ya moko ngiciria nguthi kuria ira gwa barabara ino Thika super highway undu wa mbere ndendete gutuika jeshi muno mujeci ona kiuga wina kio ndendete mujeci ndendete riu thina wokire hindi ndatengerire ai ndatigirwo kenda noti riu ndendete wira wa jeshi ndendete wira wa media muno Maina Kihumo onekaga gwa Kameme TV ngoragwo ndi mumemerekia kwa hinda riri ngoretwo thiini wa tabarira ya Rikiratha tukana kaire tugetagwo Agesi wa Kariuki ngatha ya kuria Nyandarua o Agesi ri ndoka ri ndacemania nake raitithio ni ageja haya Kihumo noka ai ukaturinga wira kari ki we ukaturinga wira ndio kwiri ndi murokite Murang'a town koguo ni sector yani yari kuraihu muno na mundu tanie riu guti andu yaine uramaigua ugathie tengerete nigetha mathikiririe so ya mbere yakwa ri no ko ndamenyitire na thina muingi ri ndaheirwo ni mubunge mutumia kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Sabina anateithia iki mucaina keje ati tuthie kumiria nyau nae riu ni so ndaigua ngainaina na guku nja riu ni werwo iginya urarigwo ukuga atia tugithie tukambiria ona mucaina hindi othe ndakiriho no ni kwirutira ndia complain tondu ungithiuge uheo kindu ri no heo ri wagirwo kwamba kuiganira niyo twikarire riu gicoka ngirwo riu we no kirutagira uguo tiguthi na mbere nae guku ndonginya winuke ti kunene ndinyo muhazimia ndinyo na thigu itumaguru ai no thiko maguru koguo turi amwe no mwe tondu nake no agaturi mwiroreri wa Ngugi wa Karanja TV ni mwihoko wakwa ni uthiite na mbere ko gitwana hamwe na ithui na gakena muno tondu urathi na mbere ko subscribe thiini wa Ngugi wa Karanja MCTV thiini wa YouTube Facebook Ngugi wa Karanja MCTV na tugacokia ngatho cia mwanya tondu gutwana hamwe na ithui ithui tukwiraga tukurehagira ng'ano cia gutethĩria kumenya ni ati rucio rwaku ni rwega gukira umuthi na gutiramakania handu hari uri na gutiramakania mariku macio uragirira no ugatuika kindu andu amwe wonaga matuikite andu anene mangikuhe karugano kao no utuike wa kuona ati oro nawe no ugatuika kindu kana onawe no ukorwo wina rugano ngihe mundu one ati titherwo nake no agatuika kindu na nikio turathi na mbere gutugucokeria ngatho ni gutwana hamwe na ithui guthi na mbere na gusubscribe guthi na mbere na gutu encourage guthi na mbere na comment nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira tafaria-ini ya umuthi ni ngwetheire muthuri wa goro wa mwanya ni tumuonaga ni egutwira ni tukumenya na njira njega nigetha tumenye rugendo rwake tumenye maria agereire na ni njui mundu wanagerera maundu maingi muno ndangiaka undu angitwira atige gututeithĩrĩria guthi na mbere na kwiyumĩrĩria na gukinyukia maria mangi mothe muthuri wi mwega muno makiria gotikire muthuri ragwo wi muhoro nderagwo wi mwega muhoro na ni ndi muhoro muno ara era undu anjiria kinjira ati muthuri nderagwo wi mwega tondu ndangihika we muhoro ndi muhoro wendo geithie mwirori wakwa ukimwira ritwa riaku na ningi uria kui na kuria kuonaga ini thank you muno makiria ngugeithie haria hothe uragitwo mukira ukiri ni njitagwo Maina Kihumo nditamburukagia gwa ndi mucera wa mbare ya Mutai mere mawathani macio ni marika ndi wa Mwangi ngakiuga Maina ni awa ni tondu no woke njiarite ngagituika wa Mwangi ngagiciarwo ni Maina ni ndigwo giciara Maina yes kuna ndugi muno meyuragia atiriri marito mwe hota gutamburukia uguo ri uguo ni kumini atia ni kwenda ndendire kwimenya ni tondu gutiri kindu kiega ta mundu kwimenya kiria gitumaga mundu eke undu muna na riu ri ni ndaiguaga okorwo ni ugiku ni ndwendete generally nginya ngikura ni ndaigua ni nyendete kwaria Gikuyu na tondu gwike mwe kirito muno tutoi ri ona ni toi ri ni nyendaga gukinyira muno makiria riu ndendia gukinyira uhoro wa mihiriga mundu amenye ni wa muhiriga uriku riu ngiambia gwika program gwa Kameme igi maundu megie mihiriga riu nigetha wike program no nginya we wambe wimenye tondu riu rikiragia atiri we ni uragitwira we wi muhiriga uriku koguo niyo ndathire ngienjera ngikimenya ndi muhiriga uriku ngikimenya marika ma wathani Gikuyu-ini kwa marika meri thaa ici ni marika meri matigarite kwina Mwangi na Maina riu Mwangi tio makiri wathani-ini riu ni ngikirwo ndi wa Mwangi nake riu Maina rikaru ringiria Maina ri o babare wa Maina ni gutuika wa Mwangi tariu ni ndi mumbui wa mbare ya Marigu
rika rĩakwa rĩa wathani rĩa Maina Mwangi nĩ awa. Aha. Koguo we rĩu tũgũgĩkorwo tũgĩtua kwaria rĩ. No njugĩre wĩ awa. Nĩ ndĩ awa. Tondũ we no ũkĩnjiarĩte. We wĩ Maina, niĩ ndĩ Mwangi. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũigua magĩkwĩra okorwo nĩ ũruti wa magongona rĩ, nĩ megũkwĩra ta rĩu niĩ ndingĩruta igongona wĩho. Tondũ we nĩwe mũkũrũ. Niĩ nĩ ingĩruta igongona. Nĩwe wagĩrĩirwo kũruta igongona. Hau ndĩ mbere. Rĩu rĩ, nĩ wega ũkorwo ũgĩtarĩria mũrori wakwa hihi Maina Kĩhumo tũmuonaga kũna akoragwo agĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Maina Kĩhumo onekaga gwa Kameme TV. Ngoragwo ndĩmũmemerekia. Kwa ihinda rĩrĩ ngoretwo thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Tũkana kairĩtu getagwo Wangeci wa Kariũki ngatha kũrĩa Nyandarua. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha kuma thaa 1 nginya thaa 4. Rĩu hau mũndũ angĩtwethera hau nĩ egũtwara. Niĩ wa mbere nĩ nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũkoragwo mũkĩruta. Thank you. Oro kĩroko tũkoragwo tũkĩrĩte tũmũthikĩrĩrie na nĩ is a very challenging. Nĩgetha program yaku ĩtuĩke ya gũkinyanĩra rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Nĩgetha atĩ rĩu tuone Maina Kĩhumo rĩu nĩ oka TV-inĩ. Hihi no ũkorwo rĩngĩ ũkaga thinacara ũgoka wĩingĩrĩte kana ũthiaga atĩa? No nginya ũkĩre tene. Ithaa iria wonaga mũndũ onea akoragwo ũkĩrĩte tene nĩgetha aharĩrĩrio. Tondũ rĩu niĩ nĩ ngoragwo ndĩna nyambagĩrĩria na magathĩti. Ndũngĩhota gũthomera mwĩroreri ngathĩti yothe kuma page 1 nginya ya mũico. Koguo no nginya warahũke tene. Niĩ njũkagĩra tene. Kuma njereirwo mũno tuge thaa 10. Njũkĩre thaa 10 ndĩharĩrĩrie na mbere nene nĩ kũiga Ngai mbere. Niĩ njugaga niĩ mũtũrĩre wakwa Karanja ũkoretwo wĩ wa kwĩhoka Mwathani. Tondũ Ngai atarĩ ho no tũhũ mũtheri. Ona kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo mũhuro wario angĩkũrana na angĩiga Ngai mbere. Ona heko ti wĩra gwa Kameme kana kũrĩa kũngĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ agakũrekereria. Koguo ndwa mbere njiga Ngai mbere gakĩharĩrĩrio mũtumia gakĩmwĩra no rĩu to nginya agĩkĩarahoke. No nginya. Ti ndĩmotigage toro na nĩ ndoka kũmatha. Abati ũkĩra ithaa rĩmwe mbere. Rĩu tũkĩraga agakĩharagĩrĩria kanyamũ karĩa gũkĩnyua niĩ nĩ nyendaga kũnyua cai ngiuma. Rĩu mũndũ ramenya kĩrĩa akora. Kĩrĩa kĩu ũratiganĩrio ũkoragwo ũĩ. Koguo ũgakĩnyua gacai. Mboga na kĩrĩa emeretie. Gagĩtuo nĩ mũtumia agacoka agakiumagara. Rĩu ndakiumagara no nginya ũkinya wĩra-inĩ ta ithaa rĩmwe mbere. Ũkinya ithaa rĩmwe mbere wĩharĩrĩrie, wambe wĩharĩrĩrie we na kĩrĩa ũrathiĩ kuga onea. He mũndũ ũtangĩkĩharĩrĩria ndũ wĩkĩmenya ngũthi kũria mũndũ kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. No rĩu ũhoro wĩgiĩ magathĩti no nginya ũkorwo ũkĩharĩrĩria ngathĩti ciothe irauga atĩa. From there no nginya ũkorwo ũkĩhe andũ arĩa magũthondekaga magagwĩkĩra mic teno wanjĩkĩra. Ũkahe andũ acio ndagĩka ta 10-15 nĩgetha magũthondeke mathi maceti kamera. Koguo ũgĩkinya harĩa thaa 1 rĩ ũingĩrie studio rĩngĩ thinacara na 40. Rĩu wĩikarire show-inĩ tondũ nĩ njũĩ wĩikarire show-inĩ ĩyo yaku kwĩna andũ makorwo makwĩrorera andũ makirima andũ. Andũ aingĩ mũno makorwo metereire Maina Kĩhumo no ũratũthomera ngathĩti. Nĩkĩ kiugo gĩtũmaga wĩigue you are satisfied atĩ ũkaigua yes now ndĩ sawa. Niĩ ndũra mbere rĩ ngĩcoka hau ndauga ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Mwathani. Tondũ kiugo kĩngĩ kiugaga irathimo cia Ngai citimagwo thutha nĩ kĩeha. Nĩ challenging ũngĩambia gwĩciria no hihi ũrerorera. Tondũ ta rĩu Karanja ingĩikara harĩa menye no mũtumia wakwa ũranjĩndorera. Ona rĩngĩ onake ndire ciarĩ nĩ kana nĩanjĩndorera no kwathire kũndũ kũngĩ. No ũkorwo rĩngĩ ũkĩigua nĩ ũkũrwo nĩ hinya. No harĩ ũndũ ũgwĩkĩraga hinya ũkamenya wĩra ũyũ nĩ Mwathani ũrakũheire. Na ũkamenya to wĩra atĩ tondũ nĩ ũrenda kũrĩhwo. Wĩ hau nĩgetha warĩrie mwĩroreri ũmwĩre ũrĩa kũrathiĩ ũmũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ ũmũthomithie maũndũ marĩa igũrũ agĩka. Na nĩgetha onake akiumagara akorwo akĩmenya bũrũri ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩhana ũguo. Koguo ũndũ ũrĩa ũheaga ũmĩrĩru wa mbere nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kwĩhoka Mwathani. Tondũ ta mwendia wa mũkawa ndũngĩmenya nĩ customer igana megũka. No wehoka Mwathani rĩ nĩ ũgũkora nginya tũcabaci tũthirire mbere ona nĩ aracokia tũngĩriko. Gatũrũ ka ũhoro nĩ kwĩhoka Mwathani na ũkaiga wĩra ũcio mbere ya Ngai na ndũgetĩe. Tũninagwo nĩ ũhoro wa mwĩtĩo. Atĩ ndamenya nĩ ndĩrerorwo. How is the feeling yati we no hote ku access muteti wothe urenda thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũrama interview nĩ ũmara interact nao ũngĩenda kũrĩa ta governor nĩ mũkwaranĩria. Yani you are there. How is the feeling? Withu no kũmuona tũmuona how is the feeling? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ. Ũcio rĩu nĩ kũringana na wĩra ndĩraruta. Na rĩngĩ ona mũndũ ũcio ũrahũrĩra thimũ akoya rĩ. Ona aroya nĩ tondũ nĩ arona wĩna platform wĩnayo. Ũndũ wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ ndarora nĩ tondũ rĩngĩ atĩ ũrĩa ona ũkĩrĩ mwega no ũkũmenya ũguo ũmenye atĩrĩrĩ platform ĩno hetwo gwa Kameme rĩ nĩwe tũmaga rĩngĩ ndahũrĩra governor thimũ akoya tondũ Karanja reke ngwĩre ndanabutwo wĩra na andũ tacio rĩ ũtangĩmetha matigwethaga. Koguo rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ circumstance nĩ ĩmũrehaga hamwe. Wamenya ũguo rĩ
ugetigira mwathani no kenyihia mwathani ngwenda gwika mbango waku koguo no yo thi no kumenya ni wira uri ndugetotorere andu aria angi tondu kuri andu mwaini na andu aingi muno na gukunja na matiitiaga koguo nawe wa access governor wa access mubunge wa access MCA ri ukamenya ni wira uri na ni Ngai akuhete favor ga connect na andu acio thugukire andu ega kuri muheshimiwa mungirithiti nake nginya ona ti wira ona kwi mundu guikara kuria thimu akoria uri okuona wangirira muno ukaigwa mundu ucio ri to wira ni aragwetha no tari wira no ti ingi makoma mahana uguo koguo mundu agakinyihia akera Ngai ukera Ngai we ni ndi waku ndeje twambirie interview na thutha turoka tuikurukite na kianda hinde Maina Kihumo atari mitambo-ini ni atiekaga ni muno ri ndeithagiriria mutumia wakwa kurithia mutumia wakwa ni arithagia tuguku koguo riu ni hinde itari wira ri ona hinde ira itari riu kwi maira mangi igiga tariu maira ma advertisement na gukaja mundu ni akwiraga ukaundeithiririe hena kaundu ndenda gwika ukaundeithia tungika riu hinde itari maundu ta macio ndirathie ri ni thiaga gwakwa ngahorera na family yakwa ngagiteithĩrĩria mutumia gukirithia tuguku twake ngagĩeterera gucoka wira no riu guku hinde ingi ni ukoraga ringi ni uragithi guteithĩrĩria andu aria marenda gutangathithia hena mundu urenda kugaida uria angika interview ringi agagwita mundu ungigwita nigetha ukariria andu riu hinde ira itari wira ndi mawira-ini macio hinde itari mawira-ini macio ndi gwakwa mucii Maina Kihumo what is your favorite meal ni tuirio turi kuria gokaigwa ai tu ingi tugana tu ro muthenya ndikuga tondu andu ni maugaga andu menda gwitwo nyendete gatheri nyendete kamukimo ni nyendete tucabaci tucabaci ni twendete ora Jesu etwire ngano kwari na waru koguo ri ni tucabaci ni twendete na ona kaguku ndigathuire tucabaci turianirio na gatui kaguku ndigathuire no itingigiria ngome ndi kumurwe ati unitarite nyama ndigite irio ni menyerete kumenyera muturire uria woka ndona ni nguria ndaga koguo ti tori ati no nginya ndie giki kana ndie kiria no ingiona tucabaci ni njiguaga ni ndaria kanyamu kega ndajoke ndie kamukimo ona ni ukoraga ringi ingithia handu muno kici handu hena irio ici nyingi gacabaci na kamukimo ni ndikendete that's good haya riu turoko tugithie ni wega tuyuria atiriri hihi Maina Kihumo kiroto gia gutuika mutangathiri tondu tuimare ukite na ndararuta wira hihi kiimanire nako hihi tore wona mwana akiuga ni ngenda gwatuika kina kiroto giaku gia gwatuika mutangathiri ungiuga giaciarikirie atia kenjuge no undu ni ngwiciria ni kiundu gikoraga mundu na nginya andu ona Ngai ni akuharagiriria undu-ini fulani ona utekumenya tau ni de primary ri he maundu andu amoka gwika sarakasi ati mundu ni araria na kawaya ni ukaroriga moro ucio hena kanyamo ati mundu araria nako ukerwo thie na kuria warie na andu aya angi me haha maigwe me haha riu ndirikanaga ngwiciria ndari either class 3 kana class 4 riu andu amoka sarakasi icio ri nginengerwo ka box keho gacuku tagatwathaga tumaguta mama twa kimbo twa kahoiti kakahoiti kani riu ngirwo thie njarie ndathie kwaria ni mekuigwa ati ndangathe ati uria hindi moiti gokire wathani-ini ni undu ucio andu okite riu ani hindi acokire kuririti baadaye gori ati kai undu uyu wakirio wa mwathani koguo riu njuge undu ucio wambiriirie tene ni ndendete mawira meri undu wa mbere ndendete gutuika jeshi muno mujeci ona kiuga wina kio ndendete mujeci ndendete riu thina wokire hindi ndatengerire ai ndatigirwo kenda noti riu ndendete wira wa jeshi ndendete wira wa media muno tondu na gika media ingienda gwika media ndendaga guthie ujeshi ndageretie guthie gutuika mujeci no ndendete muno basically mujeci na ngikiambiriria process ya ndarikia high school ngiambiriria process ya gwiciria uria ingigithie ujeshi no ndiambiriria ti media tirarikia high school ni tondu wa irira cia andu na ngikorwo mundu arumirire kiria gikoragwo thiini wake tondu ni ndarikia form 4 ri no irira cia gukunja ati anga hena kindu gitagwo account ungithibikia account andu acio matiagaga wira me mbeca ucio nie ngiambiriria gwika account ai ona ndiathire ona ki ndiringa thi aringa thi gicoka ndaringa thi wega ri kiona ndigutera ihinda haha ngiuga ndathie biacara miaka ta 10 uguo riu me ndatigana na mathomo ndaikarire nja miaka 10 ngihura biacara
na ni njua ni nginya thaa ici Karanja gutiri wira itangiruta ni thuti nduta ndarikia wabici ri kungi ni ukungorana gi t-shirt na ni ndiko ndi na thina tondu ni nyendetie marigo ningirite marigo miru ngoka kwirindira namo makinjinoro wega sana na ni nyendetie maembe muno andu aria maragwa ngithi kuria mwena wa maragwa andu aku ni manjui muno tondu ndagira maembe kuu ndathia mugunda umwe ngathi ngigwa ndire maembe ta 4,000 gatwiro maembe ngamekira ngari ngoka kumarinda ngamendia na guko Machakos ni rutite mawira maingi muno au ni ndamenyere gutindikira mukokoteni tondu ndaheaga mundu wira aguire maembe kuma tauni nginya haria ndendagire muno arandi mai Nairobi koguo ngahe mundu wira andindikire kana ukarihania mundu ucio ahe ukona ndi arevwo ri wira ni waku ni mani urihire no ni witiga wira waku ni tondu wa magana matano urihire kamwira uko undindikire au ni ndamenyeire guguceria mukokoteni koguo riu uguo niguo ndambiriirie ngikinya handu ngira baba ndenda gucoka thukuru maisha ni magutindika riu ni uhora na biashara yes riu ri ndwahono romia o wira mundu kuri andu metikagirwo ni biashara ni ko ndetikagirwo ni biashara ni ingiatongire tene tondu akiambirie tene ni guti wira ndagicaguraga ni ndathiaga kuria Kagio tukarara kuu twathia heta twakoragwo kuria mukwetagwo Njeri twathia nake kuria Kagio ndathia ngarara mukuyu hindi tariu hindi kurarwo 207 ri thutha wa bara icio ri ni ona ndaiguaga taarifa thiete na guku mwena wa mukuyu ndare nigetha ndoke guthie Kutus Kagio niguo twagiraga nyanya rucini twabokera nyanya ngethera mabathi hau ngoka Nairobi koguo nyumite kuraihu muno koguo tohoro to media thutha wa muture kuona maundu ma ni season urarehe nyanya igathuka uraria maembe ugetera ninge mieri igana ona ugikarehe gisia ucoka thukuru na hu ni ndakiaririe na maida iwa ndiatigire tene na ngiriganira iwa ni ariganire na riu ngingira biacara-ini ngicoka ngitigana na biacara ngiamba ngicoka thukuru wathi guthomera ki ndangithie guthomera media riu journalism and mass communication iyo ni ndathomeire na ndarikia riu guthomera ni undu ungi kuona wira ni undu ungi no riu ri waha tukinyite ni mwatha riu no warikia thukuru na warikia thukuru ni waikari hinde ni utonete wira nie ni ndaikarire muno tondu ni thau ri thina wakwa wari atiriri ndauma na haha Murang'a kitune kuria Kiharu ndauma Kiharu ndoka Nairobi gutiri mundu njui thiini wa media-ini amya kwa sata yu andu a media mokite Murang'a tauni ndirikana muthenya mutumira my brother muci akiuga gukinya Murang'a etagwo Mwangi aumire Murang'a tumire muci hari haitu Gakuyu mukuru wa Nyagathanga nginya Murang'a ni twakinya murio wa ndangiigua no hanoga ndanoga gakari kare hau ri gagituhe lift nie ngiikira my brother akirega akiuga ndathie Murang'a maguru ndio kwiri ndi murokite Murang'a town koguo ni sector yani yari kuraihu muno na mundu tanie riu guti andu ya-ine uramaigua ugathie tengerete nigetha umathikiririe noguo thina wari ndarikia ona riu my dad anjuririe riu ri uguthiaga atia ngimwira guti na thina ni tuguthie no ngugiana na muturire menye uria ngwika riu ngiambiriria ndambiriria internship gwa Coro ngikora andu ega muno makiria mandeithiriirie ku na tukiambiriria ngirikia internship rwamenya wathie kuma mieri 3 ri warikia no ndathie ndari na kiheni ndendete muno horo utangathi ngiongererwo mieri ingi 3 thutha ucio ngihoya ndute wira itekurihwo koguo ngiruta wira ngwiciria kindu 2012 ngiruta wira itekurihwo uraruta wira utekurihwo ndarutaga wira no ni ndahoya handu ha kuinuka ri reke ndute wira kendirutire nigetha ngimemerekagia uraria kino uranyua kino riu advantage ndari nayo ri ndaikaraga kwa my dad baba hinde arutaga wira gwa Kenya Railway ndereba munene wenda ndereba unjira no riu akiritaire riu agicokire kuria mboco-ini riu ri ndaikaraga gwake ari na nyumba town mwena wa Randi Mai nyumba yari na rumu nyingi koguo ri tutiaikaraga ku kuria ri ni ndikira ria muthe guku irio cirio ku ikirio ku koguo kuria na guikara gutie na thina ni no njuge ni advantage imwe ria yandeithirie riu kuri andu mahitukagira muture muritu kugira to muno igua horo wa kwirutira ariguo na nyumba ikurihwo niki riu ni ndai na advantage ati gwa gukoma gutiari thia riu ni wathia kumemerekia ni ndathiaga kumemerekia so ya mbere yakwa ri no ko ndamenyitire na thina muingi ri ndaheirwo ni
nĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Sabina anateithia iki ngĩthiĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo gwaca ũrenyihia ũrona ũhana kana no rĩu andũ aya rĩu nginya ũmenyihĩrie biũ akĩmwĩra rĩu mũnene kwega mũno ngũkũhoya atĩrĩrĩ no njĩtĩkĩrie tondũ twarĩtie na Mũcaina DJ Mũcaina master akanjĩra ũngĩheo rũtha no tũthiĩ na hatirĩ na thĩ ngĩthiĩ Wanjiru akĩnjĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa angĩkorwo Mũcaina ndarĩ na thĩna hatirĩ na thĩ rĩu twambĩrĩria show hau na DJ Mũcaina tũkĩara tũkĩra show yetagwo Ndĩritho tũgĩũka Ndĩritho rĩu niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa kũmũteithĩrĩria ũrĩa rĩu andũ mako-hostaga niĩ ndarĩ co-presenter tũgĩthiĩ Mũcaina ũcio aikio ĩtagwo atĩa kumĩria nyau nyau Mũcaina akĩnjĩra atĩ tũthiĩ kumĩria nyau nyau nawe rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ show ndaigua ngainaina na gũkũ nja rĩu nĩ werwo nginya ũrarigwo ũkuga atĩa tũgĩthiĩ tũkambĩrĩria na Mũcaina hĩndĩ yothe ndirakĩrĩhwo no nĩ kwĩrutĩra ndia complainaga tondũ ũngĩthiĩ uge ũheo kĩndũ rĩ no heo rĩ wagĩrĩirwo kwamba kũiganĩra rĩu twaikarire rĩu ngĩcoka ngĩrwo rĩu we no kĩrutagĩra ũguo tũtigũthiĩ na mbere nawe gũkũ no nginya wĩinũke tondũ nĩ mona nĩ makũhũthĩrire mũno rĩu mahũthĩrire na kĩo kĩheo no kĩrakũra no rĩu ũhoro wa media nĩ ũhoro nginya wa kĩheo kĩheo no kĩrakũra no ndĩra connect na andũ ndimenyaga ũrĩa gwagĩthire hĩndĩ ĩyo Sabina nĩ akoretwo ndiũ kana arĩ oro kũu haya niĩ ngĩkĩrwo ihinda rĩakwa rĩ ndingĩ extenderwo rĩngĩ voluntary ngĩkiuma ngĩcoka biacara-inĩ ndakĩũĩ kwendia maembe ngĩthiĩ na mbere na mawĩra makwa ngĩruta wĩra barabara ya Thika yambĩrĩria gwakwo super highway ngĩciria ngũthiĩ gwaka bara rĩu nĩ kũritũhire ĩkanda ya moko ngĩciria ngũthiĩ kũria wĩra gwaka barabara ĩno Thika super highway ndirikana kanda ĩmwe twathomaga nayo kanitha ĩtagwo Mũgo kĩnjĩra mahĩndĩ wathiĩ gwaka bara ndũkananjĩre wĩ mũtangathi rĩngĩ niĩ ndiramaga tondũ rĩu ti survival rĩu nĩ ũgima rĩrĩa tuĩkire mũndũ mũgima ndũrĩ wĩra ũgwĩka atĩa tondũ rĩmwe no nginya tũige maratathi thĩ tũrute wĩra ũrĩa ũroneka hau nĩho ndathire na ngĩetha mũndũ wa kũniconnect ũrĩa nguona mawĩra barabara kĩnjĩra tondũ we ndũmenjerete rĩ ngũgwethera wĩra anga wĩ kũu ndiũĩ kanjĩrire wa itingĩ kana kĩ rĩu ndiakorirwo ndetherwo rĩrĩ process-inĩ ya gwetherwo rĩ ngĩigua hena thukuru ĩretwo Three Stones na nĩ marathomithia andũ magacoka makamahe mawĩra niĩ ona thomete ũguo rĩ ngĩtua ndithomete ngĩthiĩ ngĩrĩha nĩ passion hĩndĩ ĩyo marĩ Westland rĩu koguo rĩ Westland gũthiĩ magũrũ kuma taũni ndigũgĩtuĩka nĩ ũguo museum thiĩ nyingĩrĩte Westland ngĩthiĩ ngĩrĩha kũu ngĩkora Madam Rose Kĩmotho wakĩrĩ kũu na thutha ona mweri ndwathirire ũguo ndarĩha ngĩrĩha monitoring presentation na camera no ndiĩ ndakorire na passion ya camera no ũrĩa ũrĩhaga niĩ ndianinire mweri ũmwe akĩhe wĩra Rose Kĩmotho nĩ wambire kũhe wĩra wakwa wa mbere wa media no kwa magetha matiakĩrĩ manene rĩ no wona kanyamũ ndomenyerete voluntary rĩ no gũthiĩte thukuru rĩ no thiaga magũrũ wĩra rĩ ngĩkena mũno ngĩambĩrĩria wĩra ũguo rĩu tũgĩtindĩkana ũguo hĩndĩ ĩyo tũthiĩ tũingĩra digital koguo andũ aya angĩ rĩ meana rogo othe nĩ andũ anini mũno makĩria maingĩrĩte platform ya digital ithuĩ twarĩ digital tũtiarĩ ĩno ĩngĩ koguo andũ arĩa tu mena access ya na gũkũ digital cio no matwĩroragĩra rĩngĩ ti andũ aingĩ no nĩ twageririe mũno na nĩ njugaga nginyĩte mũthenya ũmũthĩ nĩ njokagĩria Rose wa Kĩmotho ngatho mũno makĩria mũtumia wa bata tondũ nĩ aheire ũcio nĩwe watũmire wani introduce rĩu TV-inĩ mbere ndamenyerete radio-inĩ rĩu ndauma radio ndathiĩ gũturĩinwo ndoka TV ngaka ndata ũmũrĩki wa Mũcoki kũu nĩ ũrakorire kĩruta mohoro kũu wĩra wa mohoro gĩthiĩ na mbere kĩnitũrĩini mohoro presentation ndagĩkaga tabarĩra itiganĩte koguo ũguo nĩguo ndambĩrĩirie wĩra wakwa mũtũrĩre ũgĩthiĩ ũgĩkĩritũhaga rĩu ũkona rĩu rĩ nĩ ndakĩhikanĩirio kũu nĩ wabatara rĩu gũkĩandandũra nyũmba rĩu mũthenya ũmwe ngĩigua kameme nĩ irahingũrwo ngĩigua niĩ no nyende na gũtirĩ ona hĩndĩ ĩyo ndaigua ndĩ gũkwa media gũtirĩ mũndũ wa kameme ona ũmwe niĩ ndoĩ ngĩigua ndĩ na interest ya mũno gwaka kameme no ndĩ na access ya gũka njiguaga andũ mokaga interview ndimenyaga getagwo atĩa no ũndũ wa Ngai wakinya no gĩtake long atĩa angĩkorwo nĩ ũndũ wa Ngai wakinya ndũngĩkũhĩtũka tondũ nĩ ndiga mũthenya ũmwe ndathire ngĩaria na mũndũ tũthiĩte rĩu field ũguo andũ mathiaga
tugithie tugicemania mundu mwe mwena wa Upper Hill gwicene Upper Hill ngĩigua andũ mambia kũria kũrĩa kwanyu rĩ ndaigua mũrahingũra wĩra no kũrĩra mĩario guo mũndũ ũcio nĩwe ndandamire ngĩoya namba yake rĩu atinda ngĩmũhũrĩra hĩndĩ ũkaigua wĩtwo no interview kanjĩra atĩrĩrĩ mũnene kwero atĩa maũndũ makinyĩte bado rĩu mũthenya ũmwe ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ũko rĩu na ũke na maratathi ngĩũka ngĩmũnengera maratathi na rĩu ndũĩ ndimũ ĩyo tũmenyanĩte ũguo twaragia na thimũ ngĩrigwo rĩu ngũnengera mũndũ ũyũ kĩ rĩu mũndũ nĩgiaga na ngĩkwĩra andũ matige kwĩgia ngĩrigwo ngũmũnengera kĩ na njiguaga mũndũ nĩaneagwo kĩndũ nĩgetha agũteithĩrĩrie ũndũ ũcio akĩnjĩra aca niĩ ona kĩndũ kanengere niĩ rĩu rĩ wane CV ndĩmĩtware niĩ rĩu kuma hau nayo nĩtwauma rĩu nĩ HR rĩu nĩ ũgĩkinyĩra HR niĩ ngĩgĩeterera ũguo nĩguo ndonire wĩra na njĩra ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩũka interview ngĩũka kerĩ ngĩkĩhĩtũka tũgĩkĩrwo tugetere mũthenya wa wĩra. And today you are where you are. Thank you na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrathi na mbere ũkorwo mũkĩruta. Rĩu nĩ watũtarĩria rũgendo rwaku nginya hau ũkinyĩte. Kwĩna mũndũ ũrakwĩrorera na hitanya rĩake endaga gwatuĩka mũtangathi. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa considering all the challenges that you have gone through? Niĩ no njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges. Kũrĩ andũ meraga mũndũ atĩrĩrĩ thaa ici media nĩ yathomeirwo mũno wĩcirie ũndũ ũngĩ. Niĩ hĩndĩ ĩyo nderiragĩria ũhoro wa media rĩ nĩguo nderagwo atianga media ĩna ĩkwasa ĩno ĩkengũire ũtegwĩtwo professor rĩu kaigua ĩkaritũhio mũno makĩria no niĩ nĩ ndathire na ngĩambĩrĩria gĩthomo kĩa media na Ngai nĩ tondũ wa wendo wake ngĩona wĩra niĩ njugaga mũndũ ũndũ wa mbere wĩna passion ya media tondũ passion ya ndarĩ nayo nĩ yatũmaga hoe voluntary njuge nĩ ngũruta wĩra itakũrĩhwo na niĩ ndiahitha niĩ ndoga niĩ no ingĩona wĩra na hĩndĩ ndaga wĩra ndoga ona ingĩona handũ nduta itekũrĩhwo tondũ ndana passion ĩyo thĩinĩ wakwa koguo ndwa mbere korwo arĩ passion abotige na mbia nĩ wendete wĩra ũcio hihi haya ambĩrĩria nĩkĩ kĩendekanaga ndũgĩthiĩ thukuru ũthomere wathomera rĩ kuma hau rĩ wĩhoke mwathani ambia gwetha wĩra okay nĩ koretwo delicate mũno thaa ici no niĩ ndingĩ discourage mũndũ wendaga gwĩka media ndingĩmwĩra ndageke tondũ na niĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ndahakire ona gũtirĩ handũ tũikarĩte thĩ na Ngai ngĩmũhaka nĩgetha nyone wĩra na nĩ kũrĩ andũ mathomire matonire wĩra kũrĩ andũ mathomire monire wĩra ĩtĩkia Ngai waku okorwo na passion yo rĩ ethiĩ na mbere niĩ no gũingiuga. What is the nĩ ihinda rĩkũ ngiuga wanakorwo wĩ mũkenu mũno thĩinĩ wa ũtũũro wa twambĩrĩrie na gũkena? Niĩ rĩ matukũ marĩa ndanakena mũno rĩ nĩ ũthomete niĩ ũndũ wa mbere kengwĩre hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie mathomo ngĩigua nĩ ndona wĩra nĩ ndaheo voluntary rĩ nĩ ndakenire tondũ program ĩyo ndendaga kũrĩ andũ mendaga makĩaga kũheo niĩ ngĩheo ũndũ ũcio nĩ wangenirie. Haya ndamba gwĩcoka na mũciĩ wĩra no wa voluntary nĩ yathira hĩndĩ ĩrĩa ndacokire gwa thiri nĩ ndakenire mũno tondũ ndona another platform tondũ ũndũ nĩ ũndũ ũrĩa nyendete na ngoro yakwa yothe kuma hau rĩ rĩu ũndũ ũrĩa wangenirie mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩgetha njoke gwa Kameme rĩ handũ kinya ũkaigua rĩu mwathani nĩ ndĩrenda ũndũ ũngĩ nĩ nginyĩte mũico na rĩu rĩ Kameme nĩ station nene kwasa rĩu waiguaga iha rĩu ũmĩrorage wĩ kũrĩa ũkĩhĩtũka na ngari ũkera mwathani niĩ no nyende kũruta wĩra kwa rĩu no ka booster harĩa igũrũ DSM kera mwathani no nyende kũruta wĩra kũndũ kũrĩa mũno niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo Makameme na ndiũĩ mũndũ onaũ mbere ya Ngai gũtirĩ mũndũ ndoĩ nĩ waiguire wega niĩ nĩ ndakenire mũno atĩ rĩu ũringagĩra kũu rĩu ngĩigua gũkũ na gũtirĩ mũndũ njũĩ ona ũmwe rĩu kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ niĩ tiga nĩ ng'ania wandeithĩrĩirie tiga nĩ ng'ania ndaneire mbeca niĩ ma ndingiuga niĩ njugire nĩ Ngai tondũ nginya connection ya ũrĩa ndarehire CV no mwathani tutioyaine na kũu mbere tutioyaine koguo ndingiuga atĩ mũndũ ũcio tuoyaine mĩaka 20 nĩ Ngai nĩ ndakenire mũno. Gũtiga maũndũ maingĩ mũno managũcokia thĩ thĩinĩ wa ũtũũro wa nĩ maũndũ marĩkũ wanatũngana ũkona maya nĩ manjokia thĩ reke njuge ũndũ ũrĩa wambaga gũcokia mũndũ thĩ mũno mũtũrĩre-inĩ niĩ no njugire mũno nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũrecia wĩna wĩra mwega ũrorete kwandĩkwo ũkaigua rĩu rĩ ona arĩ kwĩrutĩra rĩ amba wĩinũke mũciĩ ũndũ ũcio nĩ ũcokagia mũndũ thĩ mũno ũkoria atĩrĩrĩ why me nĩwona haya arabu hĩndĩ ĩngĩ tũthiĩte na mbere hĩndĩ twathire na mbere Kameme gũkĩgĩa na maũndũ mokire ihuhũkanio ciokire twĩkĩrũgamio wĩra andũ aingĩ mũno na nĩwonaga ũrĩa mũndũ erutĩire ũrĩa ũtũrĩte rĩngĩ wĩtungumanĩtie ũndũ ũcio nĩ ũcokagia mũndũ thĩ
karigwo riu urenda kuga kari yakwa ni yathira isi riu urenda kuga riu wira wathira uguo ucio ni undu mwe wa maria ingiuga ringi professional ini uri maria mana njokia thimu. Thank God you are back. Riu ngacokeria Ngai ngatho muno ndanacoka. Riu kwina mundu ramenya horo wige Maina Kihumo nike tukumenya riu tumenye Maina Kihumo uyu uri ayumite kwitura na watwira na kuria gakoyu nike tukumenya hihi uciaritwo ateno ciari ni ndaciarirwo kinyambiririe na gatura tugwitaga gakuyu kana gathambara no muno makiri no menyire mukuru wa Nyagathanga Kihumo gia Gikuyu na Mumbi ku ni kunyumite Gaturi Kiharu Murang'a County ku ni ku muci guciarirwo Ndindi Nyoro nwe mubunga wako ana actually tumite Ndindi Nyoro na gwitu ri ti kunene Ndindi Nyoro muhazimia Ndindi Nyoro na thi gwitu maguru ai no thi kwa maguru koguo turi amwe no mwe toru nake no wa Gaturi koguo na muihi no muonanaga mwe murimo guo riu ene wake murimo kiria ai udai murimo uyu nduri ngiru ni tondu riu wa mirimo ko ni raihanirie ina kidogo ringi no riu tutiakio yaine tondu na ithu ni ndiari muthimu no ni iria ciaragwo ciathia kuhita muno ati kundu kune no ni ndakiwe na ku kwao ni kundu ingikirigwo koguo ngiciarirwo ku ngathomera thukuru ku ngathomera thukuru etagwo Kafoi Primary School secondary ngithi mukuru wa Nyagathanga oku uthomeire day school like o mundu ororungi wa kawaida ni boarding ndi ni kuga atia na ngiu andu makiuga meoga na mai mahehu kiroko thaa 10 uguo ciarirwo jairo na ngarerwo ku na ndikiriraga tondu gutiri ndiriraga ni gwithomera ku tondu ucio no guo ringi tumite nginya nginyite omo hihi muci kwanyu muciarite mureigana turi ingi matigitaragwo mahiu na andu meirwo ni magiririo gutaru no mureigi turi ingi mutheri yageretie gwitu tumia wake na ciana tutarakibatara maneiba ona bara no tutingire muone kurwa ona mungejitaro gwambia thiku ni ithu na kanitha to gukihingura turi oguo tu yes ndio rore kamera rege dokorokeria andu aria makwirораgira ungira andu aria makwirораgira atia those people ni mafans yaku ni makwendete he what can you promise them ni undu ringiuga undu wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu wa we cambiki wakwa we unyonaga TV ni ukona ndaruta wira mwega ona we wirораgira no ga criticize undu uri ungindeithia muno ri ni kaundu kau ringi wona atari kega ri ukinjira nigetha ngimenya nigetha ngithondeke tondu no ngikara muno ucio uige mundu uyu ahana mundu uyu atari na ndiramenya ri ndingihota gucenjia koguo undu wa mbere no njokie ngatho ni tondu ukorwo wi cambiki wakwa na ningenaga ni tondu ingimenya ati ndikorwa mundu raria nake hau no njigue ndithi muno makiria otoguo karanja arakiuria no ningenaga ndamenya ndona message igire ithatu Facebook ngakora ndathi online ngakora twina andu aingi maratwirorera undu ucio ni unjikiraga hinya muno makiria na ngera Ngai ni wega koguo no gucokerie ngatho we cambiki witu thie na mbere na kunyitanira na ithui haria twakiogomio gatwohera na ugareka tumenye na twagika wega mundu ekaega ukairwo ni ekaega undu wa keri wihoke Ngai maundu-ini mothe muturire ni muritu ti muhuthu ni garaja ri uhoro ii andu ko matari wira ri ti undu ni mundu angiuga kunjira ndana kuru itari wira mahinda maingi muno ona hindi yo torogamete wira karire njao mustwania no na ni njui koguo uhinyirikiire hau nja umenye muthenya no ukinyaga muthenya Ngai wakinya no ugakinya no gakuririkana o wira uria wendaga kana uria Ngai akenda gukunengereria tutwarane tuya mwikinya gwa ikinya ndugu ne makinya na urata ndona kiratwo tanguo tuikare tukimenyanagirira uguo before we conclude Rim tatwire tell us about something about your co-host how can you describe Wangeci Kariuki Wangeci Kariuki ni no njuge hakwa ri hindi andokire ri kiratha ri yari program ita hostete muthenya ono omwe ni ndamenyerete news tukana no Ngari wa Kamau ndamenyerete news koguo ni uhoro wigi tafari ya rucini riu ndariga gwatiriri Wangeci tukiruguria kamemeri ambiririe ri kiratha na ni akoretwe na andu aingi akoretwo nao riu ri ni ndariga gwati Wangeci akunjoya na njira hana atia tondu gutire kindu kiega ta mukihotana na mundu uria muraruta nake wira tondu ngihota wi wiki gutire mundu umwe mundu ndehotaga na Wangeci ri ndoka ri ndacemania nake raitetie ni yageja haya Kihumo noka ai ukaturinga wira kari ki we ukaturinga wira aheja tiriri
wira ucio ithe ti ngai uronire niwe no wagiriire urute urakimakio ni gimwe agacindo ni wira udie ndaruta riu ndirarigwo kwambirira akinjira we ndukamake uka turute wira na ni ndie na thina na koguo no njuge we mena mucaire producer ri ni manyamukirie thini wa tabarira ari kiratha tondu kwira gwatirire o kundu ni kuri mundu uri ukoragwo enjeire ni ndari news ini ngene ngionire ta njui muno ringi nyone ta ringi no ngaidire mundu uri uguka no tabarira ini dia kihitukiti to ndinde karikiratha o ni manyitiriire agecia kihe platform njega akeni assist akindeithiriria kanjira thi ndukamake ukeni na wiki ugukoe puro muno makiria koguo ti andu amakwiraga hau ndureka wega hakwa ni anyitiriire o mundu kuri undu uri onaga mundu no ni njuga ati mundu ekaga kero ni ekawe koguo ni hakwa ni anyitiriire muno na ha nginyite tondu muthenya mbere gwicio na guest ndokire aikarire thi tukidiscuss nake ilikuwa sawa. She was your guest. Riu niwe okone ngathiti no menye ndie ndavura ngathiti ndikorevo we niwe wamenyerete tugikara thi nake agithie ona tandirahotererio ri kwanza ndikahende anjuria atiri karatathi kau gaikarauga ati ndikari arutire ngiga haya ona ndikiriganirwo ndikiaririe muno akioerera agithie na mbere koguo ona mwiro itha notice ri atiri he andu ngutete mbao koguo ni hakwa no njuge ni wega na ndimucokerie ngatho ni ngoro iyo ya kwenda kunyitirira ona anyitiriria ingi na mwiroreri uri uratwirorera mundu wothe ni akwena ngoro ya guteithania karajo kaigwa atiriri no ateithia maina ona nita kihotete 100% ukaigwa atiriri he mundu wateithia muturire-ini waku no ndu ucio niguo hoega Ngai andeithie hote gukinyaniria akorwo te he mundu ingihota guteithiriria handu ataroi na ndimuteithie ona itaguthi ngihura ya githuri na kuu nigetha andu mamenye ni ndateithia Karanja koguo tungigia ngoro ya guteithania no tuthie kuraihu mo. That is good. Riu ndira turikirie hihi what do we expect from you now riu ni kiria ndirahoya ni Ngai andeithie thie na mbere na kugacira wira-ini uyu ndiraruta ndeithiririe mwiroreri taru ni hindi ndaigua ati mundu ena haria nja mundu koretwo na gathina kuhitukira kameme ni ateithika nginya aria tukorwo tukinyitana na kuma macinani wonaga mekira thiini wa WhatsApp group ukaiga mauga kai mundu uria turacangagira kana mundu uria ndaire story yake ri ni ateithika ni undu ucio ni ungenagia muno na ni hoyaga ona guthie na mbere ni akonda hota ona ko ni mundu umwe tondu ngetha uteithia andu angi hindi mundu umwe kana ri mateithikite kuhitukira kameme na wira turaruta ini njua ndingenete muno na no nyende tuthie na mbere uguo ngoro ya guteithania na ni ihoya riakwa na matanya makwa ni uria ingihota guteithia mundu kuhitukira kameme iria ndi muthenya wa umuthi tondu ni ndiramenya ndigukorwo ndi hau forever ona ukuru ndugiukaga na mundu akieherera mbeu njithi moke moerere wira koguo ri ona utegukua ri ndagithiaga ugeni koguo ni njuga ihinda ria ndi nario Ngai andeithie ndirihuthire wega ndeithie mwiroreri haria ingihota nake akinyitire haria angihota. Ciugo ciaku cia mwisho. Ciugo ciakwa cia mwisho mbere kegucokeria ngatho ni tondu wa gwika twaranirie nawe na njuge ni wa mbere ni ndaria na andu angi na witikie kinyithi njaga ni ngukuragia ni ciindi iriku urenda kunjuria uguo wega gucokeria ngatho na Ngai akurathimio nawe na TV ino yaku ikure platform ino yaku igutware kuraihu na Ngai atume aingi mateithikagireho tondu kuri andu maiko mena mathina na wa ka interview wa mahoji andu makerutira koguo thank you muno na kwi mwiroreri thank you muno makiria ni tondu uri ukoretwo tugitirithania nawe na uri ukoretwo ukinyitirira tigana we ndingikorwo ndi haha kameme tondu ingikorwo ngikiariria u koguo ngucokerie ngatho muno makiria tuthie na mbere na kuhigania gutiri mundu menyaga maundu mothe haria ndarigwo ri tukagiteithania na no ukinginyire nginya Facebook yakwa ni Maina Kihumo koguo no unginyire utiko kwina thina na ni ndiko ndina thina akwaniria na andu tondu andu niyo indo utogaukira kuhitukira kuri andu koguo Ngai akurathime tuthie na mbere na gukurania tuthie na mbere na kwenda bururi witu tuthie na mbere na gutio thamaki uri uri kuo ni tondu o undu wigagwo hau hena gitumi kiaguo coke njire Ngai wakwa ni ngatho muno tondu na gucoka haha ndi na gucoka rikirathari ni ni Ngai tini yeah. Thank you. Do you have a YouTube channel? Maina Kihumo. YouTube channel yakwa ni Maina Kihumo. Koguo nikaikagia tuindo ku kidogo wanzi na hoya. Kagira yugo mukerorera. Thank you so much Asante. Thank you for finding time. Murori wakwa tugagucokeria ngatho cia mwanya ni muthuri wa bata muna very good man.
na igua ikwira ni muthuri wa bata muno, ni muthuri mwega muno, na tukamucokeria ngatho tondu wa gutwendera kanya. Ndina mano wakorwo githoma kaundu kamwe kana kiria kingi ati ona wagerera maundu mariku kioneki no gigakinyanira no ugatuika kiria Ngai abangite ugatuika. Tugagucokeria ngatho cia munya tondu wa gutwana hamwe na ithuĩ. Na ni mwihoko wakwa no urathi na mbere subscribe thiini wa Google wa Karanja MC TV, Facebook Google wa Karanja MC nigetha tuthii na mbere tukiaraniria. Ona we korwo wina rugano ngenda kugana hamwe na ithuĩ no utwaririe kwitukira njira yo, no tugucokia ngatho cia mwanya. Tugukwira atiri dina wega tigwona wega raria thayo itigiragia andu makonana uginyagia tabari eri ingi tigwona thayo wa mwathani ijitogo wa Karanja mubui wa mbere ya marigo. Our tomorrow must be greater than today. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah,